Hĩndĩ igongona rĩa kwamũkĩra arutwo 50 mwena wa Njũkini gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa megũkorwo magĩthomera kothi cia moko thukuru-inĩ wa Kimweyas, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ MCA wa Njũkini Timothy Kariuki Sedi. Kũringana na Sedi, tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga hamwe na wabici yake na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi milioni 1. Warakabere andu matirona kozi cia moko ta indo ina bata no rĩu kozi cia moko kabinda gaka nĩ kozi njega mũno tondu mundu ekuma athie andike mundu ekuma athie andikwe kũrĩa kuna construction tarutu na industrial park ĩkũrĩa Thagana kĩoguo andũ arĩa meka masonary meka welding na maũndũ arĩa mangĩ no mathiĩ kũu na mabeo wĩra. Sedi augĩte mathomo maya nĩ megũkorwo na ũguni mũnene nĩ amu nĩ kothi cia kahinda kanini na mbeũ njĩthĩ nĩ mekũhota kwĩgwatĩra ũgĩ wa kũhota kwambĩrĩria mawĩra mao na kwĩrũgamĩrĩra. Nĩ ngwari na excellent governor Anne Mumbi wa igũrũ next time turete ciana 100 nigetha tuithomithie na iye na skills na mathinja nigetha makerutĩra wĩra. Kĩoguo ũcio nĩguo mũbango twĩ nau o mwaka nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra budget na no ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa waziri na chief officer. Nĩ tũrauga nĩ thengio nĩ ũndũ wa opportunity ĩno tondũ kwĩna youth maingĩ mũno mena kũu mũciĩ rĩngĩ marĩkagia form 4 na matimenyaga megwĩka atĩa tondu kumagia bau rĩngĩ mũciari no akorwo ate mbeca Veronica Waweru nĩwe minister wa gĩthomo thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga akiuga thirikari ya kaunti yambĩrĩirie tabarĩra ĩno ya mwanya nĩguo gũkũria mathukuru ma kothi cia moko ũndũ ũmwe na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Arĩa othe manyitire marks nini makĩona ta matanahĩtũka nĩo tũrenda thĩinĩ wa polytechnics citũ moke tũmahe skills. He skills twĩtaga high impacting skills. Skills icio nĩ iria ihotaga kũhe mwana ũhoti wa kũhota kũgĩa na ũndũ wa gũthondeka o kĩrĩa gĩothe angĩthomithio. Aciari hamwe na arutwo nĩ matũngĩrĩtie mũbango ũyũ makiuga nĩ gũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ namba nene ya arutwo. Gũkũ na ciana nyingĩ mũno irathiũrũka gũkora barabara ciarathomu na itirathiũrũka nĩ ũndũ wa kwenda kwao nĩ kwaga nafasi ya kwĩngĩra kutawira kozi cia moko. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Gĩtaũ wa Njũgũna.